Aikaria kuma Gaicanjirũ Kandara kaunti ya Murang'a marokire kũrũrũngana nginya cukuru-inĩ wa anake wa Gaicanjirũ kumana na kĩrĩa maugĩte marekereirio gĩko gĩa cioro mĩciĩ-inĩ yao. Mũingĩ ugĩte itũra rĩrĩ rĩrarĩ na mũhera mũru hwaĩ na kĩroko arĩa maikaraga mũbutĩti-inĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na cukuru maroka gũkora gĩko gĩkĩ gĩgĩtherera kĩerekeire rũĩ rwa Gaci. Ti rĩa mbere gũtũngĩte uo niĩ ngaiguanga ta rĩu njũkĩrire thinacara thaa 11 ndaigua mũnungo ndĩraigua where that awful smell is emanating from ndaroka ngũmbere kĩoro kĩhũrire ũguo gĩathiĩ ũguo. Maugĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ ũgwati-inĩ na makĩria mũno ya ciana nini kuona gĩko gĩkĩ kĩaya gũcũngĩrĩria mĩrimũ ya kũharwo gatema gatagatĩ kengĩ mĩingĩ ĩrĩa yumanaga na gĩko. In fact he mũthenya ndarĩire itarugĩire ciana na tondũ itarugĩire ciana nĩ gũkorwo atĩ maĩ mao mothe mahingũrĩra mokire makĩhũra nyũmba yakwa thĩ, mahũra thĩ maĩ makĩingĩra nyũmba, maĩ kũingĩra nyũmba twaikarire itĩ igũrũ, twaikara itĩ igũrũ no tũthire toro tondũ tũtiĩruga maĩ nĩ maburandire. Ũtukũ ũrĩ ũgwĩka atĩa na nĩ gũtukire maĩ maburandĩte ndwĩruga no tũthire toro. Mũingĩ ũhete cukuru ũyũ kahinda ka mweri ũmwe makorwo mathondekete kũrĩa marĩroragia gĩko kĩao nĩguo kũmehereria gĩtango kĩa mũhera mũru na ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ũmũthĩ tũrehoya tondũ maĩ ma rũĩ rwitũ nĩ mathũkire, tunyue maĩ Gaicanjirũ boys tondũ tũtirĩ na gwa kũnyua maĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ COVID, koguo rĩ niĩ no ndĩhoe andũ aya marĩ thukuru wona bodi yaikara thĩ immediately nĩ moe jukumu ĩyo marĩkie na maũndũ macio mothe matũrĩkĩrie tweherero onakorwo nĩ tũkĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ maitũ rĩ ona thehera mũnungo ũrĩa tũraigua tũtikwenda rĩngĩ. MCA wa Gaicanjirũ Moses Mũrĩgĩ nĩeranĩire atĩ nĩmekwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩguo methe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ akĩũnyitithania na kũhotomia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Njĩra ĩno tarĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakirie kũmĩthondeka no ndikinyĩtie kũrĩa kĩanda na gĩtũmi nĩ tondũ maĩ marĩa maumaga gũkũ thukuru drainage yothe yonereirio mũbutĩti ũyũ tondũ harĩa kĩanda ndiahotire gũita mahiga nĩ ũrĩa hathũkĩte mũkuru ũrĩa wĩ hau na gĩko kĩrĩa macokire gũita hau in fact no one andũ acio nĩ ta ũnyamũ tondũ woka kũdampu tĩri ũcio hau rĩ na matiokire nginya kũharagania rĩ ũndũ ũcio ti mwega ona hanini. Koguo nĩ twenda relationship njega gatagatĩ-inĩ ga thukuru na community ĩrĩa ĩraikara hau. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaicanjirũ Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.